Gacumbĩrĩ-inĩ ka mĩrũrũngano ya gũtetia thogora wa maguta mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia, hathara ya ikuũ ya nguraro na indo gũthũkanga ĩgĩthiĩ na mbere gũtarwo, bamĩrĩ ya Harrison Karanja nĩ gatagatĩ ka bamĩrĩ iria itigĩtwo na mũrigo wa kũhonia nguraro cia mwĩrĩ thutha wa gũkinyĩrwo nĩ rithathi ya kwerereka arĩ itũra-inĩ rĩa Kayole, na kũringana na tatawe Joyce Wairimũ aumaga wĩra-inĩ wake mĩako-inĩ erekeire mũciĩ. Ĩtwo rithathi ya na thutha ĩkoneka nĩ ũrĩa thiĩte ĩgoka ĩkaumĩrĩra haha ũũ, na hau nĩ haroneka hena kĩrema, na ona gũtuĩka nĩ ĩtigĩte manyamũ ma rithathi thĩiniĩ na nĩ maramũ affect. Ndagĩtarĩ akinya Naikuru rĩ nĩ arahũrirwo mbica ĩngĩ, nake ndagĩtarĩ ũcio arauga atĩ rithathi ti nyũmũ, atĩ ĩrĩ o mũtwe. Rĩu hau tũgatukanĩrwo na akauga hali yake ti njega. Mateta ma bamĩrĩ ĩno ma mbere nĩ kuga Karanja ndamũkĩrire ũrigiti ũrĩa wabatiĩ wa naihenya thibitarĩ-inĩ ũrĩa hanyũkirio, na mathĩna ma ũrigiti mamakinyĩtie nginyagia thibitarĩ-inĩ wa Annex taũni-inĩ ya Naikuru, kũrĩa rĩu arĩ macini-inĩ cia gũthaitĩra muoyo wodi-inĩ ya arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ nĩyo ICU. Gũtirĩ mũndũ mũkĩgu, nĩ ũrona ũrĩa kũrathiĩ, no kona ndagĩtarĩ mwaria nake maramba makoya magathiĩ na hau makaria na kwĩna borithi irahĩtũka kũu, ũgakĩona harĩ ũndũ haha ũrathiĩ na mbere, tondũ mũndũ wĩ condition ũguo ndabatiĩ kũigwo ihinda rĩu rĩothe, abatiĩ gũkorwo atangĩkĩirwo, ona kaba akuage akorwo nĩ mũgeretie, kana tiguo nĩ mũgeretie harĩa mũkũhota, no rĩu kwĩrorerwo rĩ thikũ icio ciothe nĩkĩo tũrarakarire, tũretha andũ a media. Marenda kĩhoto kĩa mwana wao gĩthingatwo nĩ thirikari, makiuga rĩu makomeirwo nĩ mũrigo matarahota kwĩyũkĩrĩria wa ũrigiti. Matũteithie tondũ ũndũ wa mbere mwana ũyũ nĩ wa ndigwa, ndarĩ baba na ndarĩ mami, we nĩ erĩga gũkua, ona gukawe nĩwe wambĩrĩire, so ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩkorwo na mwana ũcio. Mĩrũrũngano ya mũthĩ wa mwambĩrĩrio na kerĩ taũni-inĩ ya Naivasha ũtigĩte andũ erĩ makuĩte kumana na nguraro cia rithathi, na angĩ matanyihĩire 20 makĩhonia nguraro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.